Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene ũhoti. Kemenyai kuitereiria mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi ruhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumionokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo
gũthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Niĩ naniĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda nĩmũrĩirwo nĩ Jesũ witũ. Kũu tikuo ngwendaga tũthiĩ, ngwendaga tũthiĩ kũndũ kũngĩ kuo ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Jesũ Kristo amũrathime na amũririkane maũndũ-inĩ manyu mothe, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ njũĩ wega na ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu, na kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkĩgeithie mũrata ũmwe waku hau ũhoro-inĩ ũmwĩre nĩ ndakũgeithia mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ndakũgeithia mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana, tondũ ngeithi nĩ cia Ngai witũ. He rwĩmbo twainaga rĩrĩa twarĩ anake, tweragwo atĩrĩrĩ: ti kĩeha ndamũrehera ũmĩrĩru nĩguo ngwete, ndawambararia na igũrũ mũndũ wothe awĩbarĩre, ndungata ciothe geithaniai, geithaniai, ngeithi nĩ cia Ngai wanyu. Ngeithi nĩ, no nĩ ndagarũrũka hanini ngoiga atĩrĩrĩ, ngeithi nĩ cia Ngai witũ. Ti kĩeha ndamũrehera ũmĩrĩru nĩguo ngwete, ndawambararia na igũrũ mũndũ wothe awĩbarĩre, ciana cia Ngai geithaniai, geithaniai, ngeithi nĩ cia Jesũ witũ. Amen. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno na ndagũkumia mũno, we Ngai wa igũrũ. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na riri. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ gũtindania na ithuĩ na gũtũmenyerera. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kuuga wĩ mũtheru na gũthoma kiugo gĩaku, na gũgũthaitha mũno na gũkwambararia mũno. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai, tũrĩithia rĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, Jesũ nĩ twetereire kuona ũtorania waku ũgĩtũtoranĩria naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, no na niĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya Ngai kũririkanwo nĩwe na gũtoranĩrio nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke ũgũteithie, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku na gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia igĩthia kũu igũrũ. Kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩgĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme. Kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ mwageithania ngeithi cia Jesu Kristo, ngeithi nĩ cia Ngai witũ. Ũguo nĩ wega rĩrĩa twakinya kanitha-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkageithania, okorwo nĩ mũthuri na mũtumia na me hau na ciana ciake makageithania ngeithi cia wendo wa Mwathani tũkĩingĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na akorwo mũtiraranĩria mwambe mwaranĩrie tũrĩkie gĩthomo. Wona twarĩkia gĩthomo maũndũ macio mangĩ mũtigũkĩarĩrĩria, andũ matũraga marakarĩte na andũ matirũtũraga marakaranĩire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno inyuothe mwetĩkĩra kũgeithania na kũgeithĩka. Onacio matanageithĩka nĩ kũrakara nĩ marakarũka. Onacio matarageithania nyũmba rĩ nĩ mendana rĩu, gũtirĩ na mbara. Tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ gĩtirĩ thĩna, nĩ kuohora kĩohoraga, nĩ kuohanĩra kĩohanagĩra, nĩ gũtheria gĩtheragia. Mwathani arogocwo. Na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ngeithi icio. Nĩ ndacirorangĩra haha ndona andũ nĩ mageithania andũ. Nĩ ihinda mataheagwo rĩa kũgeithania, no mũtigakĩgeithanagie hĩndĩ ciothe nĩ mũkageithanagia rĩrĩa ndatũmwĩra mũgeithanie. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ harĩ ũrĩ nĩ watinda wega, na niĩ nĩ ndatinda wega, na arĩa twatinda nao nĩ twatinda wega na thayũ wa Mwathani, na nĩ twatinda tũmenyereirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndinaria na andũ mũno na thimũ, no thimũ 2-3, no nĩ nguonaga message
na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũguo mũthĩ ndeto iria ndĩnacio nĩ iria ciĩ message-inĩ, tondũ kwaranĩria na andũ mũno mũthĩ na thimũ ndiarĩtie mũno nao, ona matikinyĩte andũ 3 kana 2, no maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ngakena nĩ kũmenya message icio wandĩkaga nĩ cingĩraga thimũ-inĩ yakwa, na nĩ ndĩraciona na ngacithoma na ngacitaũkwo. No ngaigua kĩeha mũno na ngaigua maithori maingĩ, tondũ ti itherũ andũ marĩ ona mathĩna maingĩ na andũ marĩ ona maruo maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ruo rũnene icio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rũkoragwo rwĩ rũnene rĩrĩa mũndũ aragerera thĩna-inĩ na wĩcirĩtie thĩna-inĩ ũcio nĩ ũkumĩra, ũgakinya handũ ningĩ ũgacoka thutha, na ũrĩa wa gũcokia thutha nĩ ũrĩa ũreciria nĩ wa gũkũruta thĩna-inĩ. Ndĩna mũtumia haha ũrarĩ na thĩna, na thĩna ũrĩa ararĩ naguo nĩ wa mwanake wake, nĩ wa mwanake wake. Mwanake ũyũ wake agakorwo nĩ mwanake mũnyinyi arakorirwo oima form 4, ndaikarĩte, oimire last year, ti aya maroimire rĩu, oimĩte last year. Rĩu agakorwo na thĩna wa mwanake ũyũ ndagaikare mũciĩ mũno na ndagaikare gĩcagi. Agĩthiĩ akĩaria na mũtumia mũrata wake, akĩmwĩra na rĩu rĩ, tondũ we nĩ umagaraga rĩ, ng'ania nĩ ararĩkirie thukuru, ndũkĩmuoe wethe handũ ũkũmũthinĩkĩrĩria ehere gĩcagi gĩkĩ kamũira ndĩkĩona mbeca cia gũkĩmũingĩria college tondũ ndirĩ ndĩrona. Mũtumia akĩmwĩra ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue wĩna ruo. Ciana ici nĩ nyitagĩrĩra, githĩ ndũramenya nĩ nyandĩkĩte ciana ta 15 kana 20, onake nĩ okay ndĩmũthinĩkĩrĩrie handũ. Bwana asifiwe sana. Harĩa athire kũmũthinĩkĩrĩria rĩ, amũthinĩkĩrĩirio thikũ 2. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, akĩmũthinĩkĩrĩria gwake mũciĩ gĩtanda-inĩ gĩake, akĩmũtua mũrũme, mwanake mũnyinyi mũno na mũtumia na 54. Rĩu mũtumia ũyũ kĩũria gĩake nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ agagĩũka mande, tondũ nĩ niĩ ndaneanire mwana ũyũ moko-inĩ ma mũtumia ũyũ rĩ, nĩ ndehirie, ta ndeithiai ona inyuĩ tondũ nĩ mũndeithagia. Nĩ ekire mahĩtia kana tiguo igĩte, he mahĩtia ekire, eciragia mũndũ ũyũ nĩ mwega, neciragia nĩ mũtumia magĩthomaga nake ũrĩa andũ magĩtũraga, ũmwe agagĩthiĩ agakĩrathimwo nĩ Ngai, akarathimirwo Nairobi, nawe ũkarathimirwo gĩcagi mwena-inĩ wa kũrĩithia. Agĩgĩciria handũ ha marĩithie na mũriũ rĩ, na he mũrata wakwa twathomaga nake ũranduu wega rĩ, nĩguo andũ makiugaga rĩ, ndamenyire mũratawe nĩ agarũrũkire, ndamenyire nĩguo wĩra wake.
Rĩu aranjũragia atĩrĩrĩ, ona inyuĩ mũnjokithie kĩũria gĩkĩ, to biũ nĩ ndaneanire mwana ũyũ rĩ, na nĩ ma biũ nyingĩ mũneana ndamũneana kwĩ mũrata wakwa rĩ, agĩthiĩ kũmũtua mũrũme nake agĩthiĩ gũtuĩka mũka rĩ, ngwĩka atĩa ta mũciari? Hakinya hau hathiaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩra ũragĩrio na gũkĩoneka nĩ kuoneka keneni handũ angĩthinĩkĩrĩrio. Na agakiuga nĩ egũkĩenda tũkĩonane nĩgetha tũkĩarangie. Ona inyuĩ ta njokeriai, mũnjĩre kana mũtumia ũcio nĩ ahĩtĩtie. Bwana asifiwe sana. Mũnjĩre kana nĩ ahĩtĩtie, he ingĩ ndĩretha haha na ndiramĩona tũtigũtinda tũkĩmĩetha. Na ndigũtinda ĩkĩingia ĩyo ndona, reke thome yo. Kũrĩ ũngĩ nake ũra request, na ara request wega na aka request na gĩtĩo. Mĩaka yake yothe ndarĩ ona ũteithio wa mbeca iria athũkũmaga. Rĩu aroria kana tondũ nĩ mũhonoku rĩ, eite arĩ o mũhonoku akua thenge nĩ maũndũ marĩa arona, kana nĩ akona Ngai. Nĩ ciũria nĩ inyuĩ ndĩrorio na inyuĩ. Nĩ nginyĩte mũico. No ndeite na ndĩ mũhonoku, ndeita nĩ ngona Mwathani, njeherere maruo na mathĩna maya. Nĩ ndona mũkiuga atĩrĩrĩ, Eric Maina akiuga mũtumia ndahĩtĩtie. Susan Mwangi akoiga, oi Mwathani Jesu Kristo, ruta mwana ũcio kũu, kwa tondũ nĩ ũrĩ na hinya, nĩ wega kũmũhoera. She should not be guilty because she thought the son was in the safe hands. Nĩguo nĩ ndona ũrĩa mũcoketie na ndona ũrĩa mwarĩtie. Yũyũ nake ta njĩragia atĩrĩrĩ, nĩ nyendaga ona inyuĩ kũmũkuithia mũrigo. Mũndũ nĩ mũhonoku na honokete mĩaka mĩingĩ, arutaga wĩra ndarateithĩka, mathĩna nĩ maingĩ mũciĩ. Rĩu aronirie atĩrĩrĩ, akuhĩhie tũmatukũ erute muoyo kana nĩ egũthiĩ kwa Ngai tondũ eita wĩ mũhonoku akĩmenyaga ndĩrenda gũkua njeherere thĩna ũyũ. Nĩ mũĩ Saitani e wĩra-inĩ, ariũ na ithe witũ Saitani e wĩra-inĩ, na nĩ gũthũku makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthekire mũno mũthĩ rũcinĩ na mũtumia wĩtagwo Praise and Worship, nĩ mũrata wakwa mũno wa Ithĩra, nĩ maitũ ũcio, ndiendaga gũtinda ngĩmũtengũra mũno, arĩ o kũrĩa USA. Ngĩmũhe ona ni ibataro na ti ibataro rĩa mbeca, tondũ andũ arĩa me mabũrũri ma nanja rĩngĩ muona thimũ yakwa yagai, ona nĩ kuona ibataro. Tũkĩaria ũguo ndamwĩra he mũciari ũmwe nake wĩna thĩna, tondũ mũirĩtu wake nĩ athire akĩhandĩrwo ithĩgĩ, na hoimo harĩa ndeto icio kumĩte we ndũkenda kũmenya nĩha, agĩthiĩ akĩhandĩrwo ithĩgĩ. Athiĩ thekire ndaremwo nginya nĩ gũcoka toro twaria ũhoro ũcio, no ngĩũigua kuma kũrĩ mwene ũhoro rĩ, nĩ ũhoro mũritũ, tondũ mwene ũhoro ũngĩmuonia ũhoro ũcio nĩ mũritũ rĩ, kana nĩ mũhũthũ, nĩ ũgeragia kũrora ngoro ya mũndũ ũrĩa ehana, nĩgetha ndũkae kũmũbacania
na ndukae kumuthinikania tondu niwe kuonete wagirire. No tukiwaria na mundu ungiri ni ngenaga. Bwana asifiwe sana. No nake ni aragikinyire handu ona mwene horo aratheka muno twaria arona ngati undu munene ngorera horera biri tugathi na kahandiro ithigi ari na handiro ithigi ndenda gukunia mathina maria mekuo na maundu maria tugukorwo tugieterera magikara mweri wa mbere wa keri mwaka ugithira nyina akiuria muiritu atiriri we tukuhuthira uhaha riu kiahuthira ri ni Wambui ndangeigua thina Wambui mundu waturehera ri na ni ahanda ithigi ri kai mwacokire gugithia atia na mugite mugucoka thutha wa mweri nigetha mwambiririe process na maundu magithie na mbere. Mwari akira nyina atiri mami mwareherwo ithigi riu ri ni mwarorire kana ri na miri undu ria handwo ringithie na mbere na gukura kana ria ria gucerehurwo ria thecererio ni kuma ri kuma ungicokeria mwana ucio ati ni mwarorire kana ri na miri tondu ithigi ri mwagitura muga kuhanda ithigi ri ringi agakumera mungika atia ritajiragia atiriri ona kwendaga gukiriria mitheko githito gugitheka tondu nduriura na ndurieherera mathina mamwe. Bwana asifiwe sana. No ni kuri na thina ari na rithe witu ne tutikae gutwika ignorant. Thiku ici andu matioi kwiyugithia. Waigua mundu to akiuga ni ekwiruta muoyo ri tengera na thimu na mahoya aria nake mwire ihi tiga gutiagiriire. Bwana asifiwe sana. Ti itheru rikuo andu matiraringana itheru uria mungiciria. Waigua ithigi rikiurio kana ri na mirire kana ria merire kamutarora gari na mirikana nducio ni utheketie muno no kangania muno. Bwana asifiwe sana. Riu nayo ngiurio gwaku kana ri na mirire ungiuga ati wewe tereirie thoni haria gate-ini na akiorera marehe ri arakwira ni haku okorwo ithigiritie ri na miri ni thina waku. Ni muroraga kana ri na miri undu ri kuhandwo rithie rikurite. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingi na andu matire na itheru na Ngai ndari itheru. Na waigua mundu agikuhe thina wake ukuwe tondu handu arageria guitirira thina uyu na ndukamuringe itheru kana umwire atiriri wenda kwiita wiite ni haku ni ingi muno makuite ndukanaikie moko ndukanae guthinikania mundu. Nidirikanaga kwi mutumia wokire na ciana kanitha-ini akinjira o guku njatha-ini tene muno handu hanyinuke na ciana ici ngacigere ngero ri maundu ni meri itigwo guku ikome kanitha kana ukihe mutu na njikaraga handu hana ona wenda gutuma andu thio utume andu moke mone haria njikaraga ni huragira andu nguo mieri iri ndionete ha kuhurira andu nguo ndamenya ngurira kanitha-ini haiya ngigwe thiini wakwa ndero uguo arakwira niguo ni akinyite muthia no kite maguru kuma aha Safari Park na hau guo ndi hari anjiragira hau nginya njatha-ini. Warora ciana icio kuhunyuka warora ciana icio kunyota ukamaka na ciari ciana ithatu na ciena riri wa Ngai
Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, korwo nĩ thimũ ahũrĩte rĩ, ingĩigĩte atĩrĩrĩ, anga no arĩa mahũraga thimũ ũguo. Oigire nĩ ndirĩ na thĩna. Ona kaba makome haha gĩtĩ-inĩ. Menyage niĩ nĩ niĩ ndathire ngĩyũraga. Ciana ndacitigĩire mũtungatĩri. Ngĩona handũ hangĩtigĩrwo ihe ici na kamũgũnda karĩa ndĩnako nĩ kabote by 80 rĩ. We githĩ ti ũgũre mũtu haraka. Na akĩnjĩra niĩ ndona wĩra ndikagĩra mũtu gũkũ. Na ndigoka gũkũgia rĩngĩ Bishop. Ni njũĩ wĩna wĩra mũritũ. No nĩ ndaga otherwise. Ciana ici cina thikũ 3 itarĩte. Na ciĩ hau kanitha-inĩ. Na ti cia nĩimba, ciana ici nĩ ciakwa. Ngai nĩ ateithĩtie, nĩ kwarĩ na irio nyingĩ mũno njatha-inĩ by then. Kwarĩ na mbembe, kwarĩ na mboco, kwarĩ na mĩcere. Ngĩmenya ũyũ nĩ ndĩmũhe irio na ũgũre nginya ngasi. Tondũ rĩu ciana ndagĩtigĩrwo arabu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũmaga tũmenye mũndũ genuine na mũndũ wĩna ũkora. Mũtumia ũcio arĩ single mother na arĩ mũndũ very serious. Tona rĩu nĩ okaga nginya mandare prayer na ndahoyaga tigiti na akanjĩra nĩ Ngai nĩ andirikanire. Irio icio watũrathimire nacio cia mĩeri 3 na maguta ma kũruga na gasi na kĩ. Tondũ ndiagũrire irio kiumia kĩa mbere na gĩa kerĩ harĩa ndonaga 50. Ndacokereirie gĩkinya 100. Ngĩgĩra jacket 3 gĩkomba. Anjĩraga ciagũrĩirwo hau Roysambu. Rĩu ena nduka yake ya kwendia nguo icio cia second. Bwana asifiwe sana. Andũ angĩ mabataraga tu o kũnyitĩrĩrwo hani mũndũ one njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kwĩna thĩna na tũtikae kũigino mathĩna marĩa tũraigua na matũ maitũ. Waigua mũndũ agĩkwĩra gwĩka kĩũndũ, mwĩre ũtaneka kĩũndũ rĩ, reke twambe tũhoe kwĩ Ngai. Ũhonanagia mũrimũ wa meciria, kwĩ Ngai ũhotanaga mũndũ akoima thĩna-inĩ, kwĩ Ngai ũtũragia mũndũ muoyo ona wageria kwĩyũraga ndwĩkua, kwĩ Ngai ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. Niguo ndaroraga ona ndora mũtumia ũcio mahoya kũrĩa Kawangware ngera Ngai nĩ thengio. Ĩkorwo nĩ ndathinĩkanirie ngoro ĩno ĩthiĩ yũrage na yũrage ciana, ingĩiguaga atĩa? Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũrabatara Ngai atũhe ũũgĩ wa kũmakua. Tondũ kwĩna thĩna gatagatĩ-inĩ ga aciari, gatagatĩ-inĩ ga ciana ciĩna thĩna. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũhoya na nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kwĩna ruo rũtaraereweka nĩ rwa mũthemba ũrĩkũ, atĩ ngoro cia andũ no kuura iroira thakame thĩinĩ ĩtaroima na nja. No kũ-bleed ira-bleed thakame ici, ngoro ici, na iroira thakame hiũ nĩ ruo. Mũndũ atua gũthigina arathigina thigina o hiũ. Ta rĩu ũreciria nĩ andũ aigana moima na deal nene mũno ya 100, ciringi 300 ya fĩru, gwake nĩ kwararĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maũndũ macio ma mũndũ ũcio ma fĩru 100 macio matatwaga, tondũ nĩguo ahũraga kwa mũndũ. Njĩrĩre kahĩtana mũno gũkararĩrwo mũno na hakuhĩ thikũ 2. Twĩ mahinda-inĩ ma gũthaitha Ngai na ma na roho. Twĩ matukũ-inĩ marĩa marĩtio nĩ Amosi, atĩ mandũ nĩ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩ thĩinĩ wamo, na Ngai ahotanĩre ciana citũ, Ngai ahotanĩre atumia aitũ, athuri aitũ, Ngai atũhotanĩre mawĩra-inĩ marĩa tũraruta, Ngai onekane biacara-inĩ citũ, Ngai atũririkane tũrĩ mabũrũri ma nanja na tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai atũririkane, na Ngai witũ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ruo na kwĩna thĩna. Ta rĩu ndagĩka-inĩ ĩno tũraria haha rĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũrarigwo nĩ eke atĩa. Kwĩna Ngai ũgũkũrora na ritho rĩa tha na gũcenjerie mũtũrĩre tondũ nĩ Ngai. Waya gũkorwo nĩ wakua ngoro nĩ kũrĩa watinda, tiga kũmaka, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Biacara iria uma nacio ciahota gũkorwo itinahĩa, na nĩguo ũkwĩbangĩte. Rĩrĩa kwagĩrĩra biacara ĩyo na rĩrĩa maũndũ mekũgacĩra, Ngai egũkorwo arĩ o Ngai, ona rĩu Ngai no Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo nĩwe wĩ kĩgeranio ũrorwo kana nĩ ũkũrumana na kana nĩ ũkũnegena. Ndũkae kũrakara na ndũkae kũrumana na ndũkae kũnegena. Iganĩra weterere Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ kũndũ mĩciĩ ndĩrĩ na thayũ, nĩ ndwari ĩrĩa ĩkuo, tiga kũmaka. Nĩ kuoyanagwo rĩngĩ na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ahonanagia. Nĩ kũrĩ andũ makuĩte na we wĩ muoyo. Nĩ kũrĩ andũ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo nĩ mũndũ wanyu nawe ũkue ngoro na meciria atĩ ũnyitagwo nĩ depression tondũ ng'ania wanyu nĩ akuire, mũciari waku nĩ akuire, baba wanyu nĩ akuire. Uma depression-inĩ ĩyo, uma kaburi-inĩ kau. Wĩre maũndũ macio mekĩkĩte, wĩre Ngai maũndũ macio mekĩkĩte nĩ mekĩkĩte. No nĩ ndoima kaburi-inĩ ga gũtũra ndĩragĩra mũthuri wakwa. Nĩ ndoima kaburi-inĩ ga gũtũra ndĩragĩra maitũ. Nĩ ndoima kaburi-inĩ ga gũtũra ndĩragĩra mami, baba, my uncle, my brother, ũrĩa warĩ breadwinner gwitũ. Atĩ tamaka my brother ũrĩa breadwinner nowe Ngai aroire. Uma kaburi-inĩ kau, uma ruo-inĩ rũu, rũtigakũgerithie ngero ũkorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Tarĩu kwĩ hĩndĩ andũ mamenyerete kwaria mĩario ya itherũ. Atĩ Ngai ũka na ndũgatũmane, no ũronirie Saitani gwakwa. Tarekei tũtikaragie ta mĩario ya Kalidei. Tũtigakorwo na mĩario ya ũtũrĩka, mĩario mĩnanu. Thĩna woka, wĩrute gũcokagia ngatho na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndaiganĩra Mwathani. Thĩna ũyũ nĩ niĩ wakora. Na andũ makoragia ciũria ta Ngai aronirio gũkũ gwakwa. Aronirio gũkũ gwakwa okĩoe mwana. Okĩoe mwanake wakwa. Mwanake athomithĩtie na thĩna ũguo. Relax. Ũcio wĩtĩkĩtie Jesu Kristo rĩ, hũthĩra kiugo kĩhũthũ nĩgetha ũnyite rĩ, arĩ o mwana wa mũndũ wa mũmwe. Arĩ o mwana wa Ngai wa mũmwe. Tondũ mwana wa Mariamu na Jusufu. Ngai witũ nĩ atũhe ũgĩ na ũtaũku ona rĩrĩa twĩ ruo-inĩ kũmenya mĩario ĩrĩa tũraria. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndanamwĩra ũndũ ũcio rĩngĩ na nĩngũũcokera rĩ. He mũthuri warathimĩtwo mũno nĩ Ngai na arĩ intercessor makanitha-inĩ mamwe marĩa manakorwo kuo manene thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya.
Nairobi nĩ gwakoragwo na lunch hour kũndũ gũtiganĩte, evening service, na andũ nĩ mateithĩkaga mũno kĩroho. Agĩkorwo arĩ intercessor na arĩ wa biacara. Na nĩ ndathiĩte mathiko macio. Eka ũhiki warĩ mũthaka mũno. Nĩguo ũhiki wa mbere kuona gĩtong'oe kĩa neti. Gĩtagwo gĩtong'oe na Gĩkũyũ? Gĩtĩĩro. Kiumĩte haha nginya o kũu. Kĩhana peacock. Nginya ũkamakaga. Nĩ tũramakagio nĩ tũndũ tũnini mũno. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ njũhĩgĩtio nĩ roho wa Ngai akĩmohĩgia. Rĩu ũhiki ũcio wakĩrĩ na gĩtĩĩro kĩu kĩnene mũno. Alafu rĩ, othe marĩ erũ, mũthuri arĩ mwerũ na ti werũ wa kwĩyerũhia, mũtumia arĩ mwerũ na ti werũ wa kwĩyerũhia. Rĩu kuonekaga ũndũ mwega. Na tondũ arĩ mũndũ wa Ngai, na mũtumia arĩ mũndũ wa Ngai, nĩ kwarĩ na nginya presence ya Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre yao yothe ya maũndũ nĩ ma-involvĩte Ngai mũno. Mahoya, kwĩhinga, kũrĩa na kũnyua kĩhiko-inĩ kĩao, kũrĩa andũ matũra prayer fasting thikũ 2 per week. Na ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ amarathimire na twana twĩrĩ twa mahatha, tũirĩtu tũthaka mũno. Thutha wa kũrathimwo na twana tũtũ, mũtumia akĩoha nda rĩngĩ, agĩciara o twana twĩrĩ, agĩciara agatwario tũmahatha. Akiuga atĩrĩ, Kai nake Ngai ũyũ nake. Ngai ũyũ ndatũra ndungataga aronire ahe. Akĩhũthĩra ciugo iria ikĩhũthagĩrwo cia Gĩkũyũ airĩtu magĩgĩtwo 4. Onawe Sir God wĩ itherũ, kiugo kĩrĩa ahũthĩrire. Onawe Sir God, you are joking with me. Nĩ arutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ ciana cia tũirĩtu. Akĩaria ciugo ciarĩ nditũ mũno. Ndamenya arĩ mũndũ mũrathime wa Ngai. Kiuga niĩ ndigũtũmanĩte nyongererwo airĩtu. Ndigũtũmanĩte nyongererwo airĩtu, nĩ ngwendaga ihĩĩ. Ciugo cia kanua-inĩ ka mũndũ. Agĩgĩtũrĩka. Arĩkia gũtũrĩka rĩ, thutha wa ciumia 2 rĩ, tondũ tũu twakĩrĩ mũtumia nĩ gwĩkwo ekirwo operation rĩ, tũtũ tũkũrũ tũkĩona road accident tũgĩkua twĩrĩ. Nũũ woraga ciana? Nũũ woraga ciana? Nĩ mũĩ kwĩ Ngai, andũ a Ngai kwĩ Ngai, na Ngai ndanyũrũragio. Tarekei ndĩmwĩre, kwĩ Ngai matu-inĩ. Waigua Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Tukiuma thukuru, twagũthirwo nĩ ngari na ĩkĩũra. Twaigwo haha, ngari yokiregerete pavement-inĩ, haha inako, umoja. Mũthuri akĩhũrĩrwo thimũ, akĩrwo twana twaku nĩ twakua, tũngana na tuo City Mortuary. Hĩndĩ ĩyo no nginya accident mũndũ akĩake, ndikĩũĩ rĩu ũrĩa gũgĩthiaga. Atĩ tũirĩtu twakwa nĩ twakua. Akiuga nawe Ngai wĩ itherũ, ũnjehererie mahũa makwa. Ngai ndanyũrũragio, arĩ na arĩ ithe witũ. Twĩ Ngai ũtendaga itherũ. Mwathani arogocwo.
ina andu magigitungana na tugithii macakaya na tugithii mathiko na pole iria cia kawaida maundu mothe ni ukioi mekikaga kwa wega kurere metikitie Ngai ukaria basi cia Bible igathira no ni acio icio na turitie intercessor na tugithii mathiko tugicoka ri ngari ria yakuite mutumia na twana turia ningi tungitwiriri ikigaragara mutumia akiuneka guoko na twana turia ningi tugikua na Ngai akimuiga uguo muoyo na Ngai ndoragio kiuria ni mundu na ndonire wa kumwira atiriri ni ruturika ruru waturikira Ngai tondu ati ni wagia tubesa tunini tondu ni ambiriirie kunungira utonga mwathani arogoco ti gutonga atongete ni kwambiriria kunungira utonga tondu andu gukiri mekuo mena indo nyingi na ndungimenya na magikarania na mutumia wake mutumia akinyitwo ni thina wa depression akirwara muno itungania gena asas angania rwara ndangania katia agandangigia mwana ruganoi angania kinyira handu angania katia anganyongo ya mwana anga yarutwo anga gwathiate ari na rithe witu mathina mekuo no kwaya gukorwo mathina mangi ni turamarehe ni undu wa kanua gaitu wi muhonoki tamenyerera wi thini wa kigongona ikitageria kuha rurimi rwaku tajira na riu mena kindu miaka 8 kuma twana tuu tukue na matire macoka kugia mwana ungi meraga Ngai atia makihoya tondu ni uririe Ngai kiuria nu wakwira ni ngwendaga mwana wa muiritu ni haha this time round ngwendaga mwana wa kahii muthuri riu agerithiria family ruo-ini agerithiria nginya mutumia wake ruo-ini o uturika tu wa kanua itheru ni mehia ona ndukana make ni muthuri ucio guthindikanagia riria uraigua kiugo kia Ngai uyu Ngai aranyururia ni arimenya ni Ngai muthenya barigici ni njugaga ndingigiria mutumia wakwa gutungata ndingimugiria ndingimuhingiriria tonake ndangiragia gutungata na tiati ni tondu ni mwite ena koro ya Ngai ona korwo ni kwaya inaga reke inde mwire Bwana asifiwe sana ia korwo ni kwaya inithagia tiga riu kuhunjia ndingimuria wathie kuinira niki ona hari ungi mathire kwamukira bishop wao kainde muheage uhoro nigetha tukeruta na maundu maya ngititutie thomire ndamurire ngano ici kana maundu maya urona tukiaria ni maandiko Paulo ni amaritie thaburi ni amaritie na ndamuthomeire maandiko macio te maundu maria mundu ambaga kwaria kuheana morutani ni ta rwimbo ruria rwitagwo rwa kuguna maroho nyimbo cia kuguna ngoro citu na ndiramuhuteirio undu ucio mathie magikinyita bishop wao geni wega ni makionanagio TV-ini nikio nitendaga kuinirwo mutikanyinire mutumia niwe bagikuyaga rwimbo agagithiririka akiinoka hwaini akirwo ni muthu ni nyonire mitugo iria muthiaga gwika githi ucio ti muthuri wa mundu ruma kuinira tarugama haha tanyinira uguo kumuingira akiguthwo ruhi akirwo nyinira uguo kunyinagi o kumuinagira ni ukunjira niki wagite guku ugithie kuina tunitha-ini tuu twanyu na ti bishop mainagira niki goco uria kiagiraga mukiwero ka mundu Bwana asifiwe sana
akĩgũthwo rũhĩ rũngĩ akĩrorire na itherũ, nyinĩra ũrĩa mũkũinaga. Akĩmwĩra ti Bishop tũkũinagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai citũ ndanĩrũragio. Tiga akorwo mũtumia waku nĩ ndungata ya Ngai, reke atungate Ngai. Akorwo mũthuri waku nĩ ndungata ya Ngai, reke atungate Ngai. Ona tiga kũmũrumithania na kanitha atĩ tũnitha tũu mũthiaga. Na rĩu nĩ tũkenaga ndini kanitha cia kĩroho tondũ tũrumanagĩrio hamwe na inyuĩ. Tene nĩ ithuĩ tũrarumagwo tũkerwo tũkanitha tũtũ twa gwetha mbeca. Tũkanitha tũtũ twagĩthire twa gwetha mbeca, na haha tũhunjagia na Gĩkũyũ. Tũroimĩra kumĩra. Nao nĩ mekaga harambĩ cia gwaka makanitha, no ithuĩ tũkanitha twa gwetha mbeca tũtiethaga, tũtiĩkaga harambĩ. Ngai witũ nĩ okaga. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩkĩneneha mũno mũciĩ. Akĩmwĩra ndikenda kũigua. Ũkiuma haha ũgathiĩ tũnitha tũu. Bwana asifiwe sana. Ena magĩgĩikara na mũtumia agĩkĩona rĩu rĩ, nĩ ũtungata kana nĩ mũthuri. Nĩ ũtungata kana nĩ mũthuri. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ atumia, we hau ũngĩathĩkĩra ũ? Ngai tũrũmĩhoke. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio athire akĩrĩhĩra mwana wake ndigiri yetagwo parallel, mbeca nyingĩ. Na mwanake agĩthoma narua akĩrĩkia. Arĩkia rĩ, oire ndigiri ĩrĩa akĩmwĩra baba, gĩthomo gĩkĩ nĩwe ndĩrathomagĩra. Icio certificate ciaku. Nino tiyo kosi iria ndĩrendaga gwĩka, ĩno nĩwe wathurĩire. Mũthuri akĩrigwo kũrathiĩ atĩa. Akĩmwĩra toria teta nyũkwa na hau. Agĩkĩta, mam, nĩũretwo nĩ dad. Agĩũka. Akĩmwĩra ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo mũbangĩte na mwana? Atĩ arathoma na aka-graduate agoka kũnjigĩra maratathi haha. Akwĩra atĩ anjĩra gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩakwa, njoe certificate cia gĩthomo. We nĩ egwĩka course ĩrĩa arenda na nĩ ekwĩrĩhĩra. Ndekwenda mbeca ciakwa. Mũthuri agĩthiĩ gũkĩra rĩ, aiguire anyitwo nĩ ruo rwa haha. Ona mũthĩ atũraga wheelchair-inĩ. Kanitha ĩyo nĩwe mũroraga. Bwana asifiwe sana. Nĩoigaga ndikoria. Rĩu nĩwe wetaga mũtumia atĩ mũgũthiaga kũgwatanĩro, nĩũcereirwo. Anjĩra Bishop niĩ rĩu ũiheanaga rũtha ndĩ kĩonje. Na rĩkorwo ndaheanire rũtha ndĩ mũgima. Mwana ngĩmũthomithia kothi ĩrĩa atarenda nĩ ũrũrũ. Na akimwira dadi nitatoboa. Kwa kosi yangu nitatoboa, lakini kwa hii yako kana hiyo makaratasi yako. Nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno tuonaga na tũiguaga. No nyere ũndũ-inĩ wothe caria ũthamaki wa Ngai nĩ ũkũwona. Ruo-inĩ o ruothe caria kiugo kĩa Ngai nĩ ũgũkĩona. No ndũkae kwaria ũru rĩrĩa ũhũnĩte. Na kũrĩa twanaria ũru nĩ hũni Ngai atũrekere.
kuria twanegutha githuri tutoy ona kana tukimenyaga Ngai agitukiririria gituhe ihinda ringi Ngai turekere kuria twanathingiriria ciana maundu matoy Ngai turekere. Bwana asifiwe sana. Nitoiguanira ndukae kunyururia Ngai, ndukae kunyururia Ngai ni tondu wa hinya ucio winaguo, ni tondu wa utonga ucio winaguo. Yo no rume we ukiri mundu karau, we ukiri mundu karau gicoka kiu gia kuro na tagitarabatara Ngai, ni kirabatara Ngai. Hinya ucio wa kuro na totarabatara Ngai, ni urabatara Ngai. Utonga ucio wa kuro na totarabatara Ngai, ni urabatara Ngai. Mwathani arogocwo. Tarekei ndimwire, tigai gwitikia ngai cia guthira, tigai gwitikia ngai cia maheni. Rekei twitikie Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno, muthamaki wa athamaki othe thino na iguru. Na ndukagiriririe mundu gutungata Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake ndanyururagio, ndanyururagio. Na ndukanaikare thi kwaririra andu a Ngai, kana ni na murume guo, kana ni na mutumia waku, kana ni na ciana ciaku. Tiga no here na tondu nduraiguite ira ni waigua muthi, kuma muthi menyerera. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Gwiciria ni tuthiete wega na ni kuri na hinya wa Ngai, hinya uria uthamakaga, na ni hinya uria tari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Ni hinya wa Ngai witu. Ngai akurathime. Ni ngugutariria, tiga kumaka, tiga kumaka. Urajirite atiri hani ndona message ino, ngwiciria ni amenya niyo ngwethaga. Muthuri uria twara kwi nyina ri, tone atwarite anake eri makiregagwo, athii akerwo atiri ni nyina, kotarona mundu uyu kiratu giki ni kiinamu, uyu ni ekuhota kungurira maritho ma atumia, uyu ni ekuhota kungurira sukari, ng'ania, koteciragia na githomo kiu nguthomithitie ri, wona undehere mundu inamitie kiratu. Nake mwiritu akona hia tondu ndaigua mami akiaria uguo ri, anga mundu uyu ti mwega. Agitwara andu atatu, akiuria atiri ni nyina, na niguo wi muthakari ta ni ri, na thoguo akihikia ari na ngari ri, kawonaga andu aguthie maguru ta mahiu. Haya niguo mwiritu ahingukira maitho akiuga na githi indo tigwetho ciethagwo, githi indo tigucario icaragio. Akinyingatira ng'ania kijana inamiti kiguru giambagu, no menya ria mbere mwana ni ambaga guthikiriria, akiamba guthikiriria ria tatu niguo ile kuona itajira iatiriri kama mimi witwe murugi. Haya ona umuthi uyu ri
nena mĩaka 52 rĩ ndarĩ ona wa kũmũria rĩngĩ. Ta njĩrai atĩrĩ to twaragia na inyuĩ, mahĩtia nĩ mao, nĩ ma mũirĩtu gũthikĩrĩria nyina ĩ, kana nĩ ma nyina kwenda gũcagũrĩra mwarĩ mũthuri. Na menye maandĩko moigĩte atĩ no ririkane ũracira na mũhunjia, tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe gũkũ thĩ. Ũririkane maandĩko na tũhũthagĩra kiugo kĩa Ngai. Ũyũ nĩ mũirĩtu nĩerwo mwanake wa mbere, ũguo nĩguo erirwo, atĩ nĩ ainamĩtie kũgũrũ kĩratũ, alafu nĩ aranungia thogithi. Ũguo nĩ kuga mũndũ ona thabuni wa gwĩthamba ndahotete gwĩka atĩa. Na to tũrĩ ndũgũ na inyuĩ andũ a Ngai rĩ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, mahĩtia marĩ mao. Tondũ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra gũkũ thĩ. Rĩu mami akĩnjĩra mwanake ũyũ nĩainamĩtie kũgũrũ, ngĩathĩka. Wa kerĩ ngĩathĩka, wa gatatũ ngĩhingũka maitho, no ngĩkorwo nĩ njeheretie ngoro yake ho. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ona ndigeithagio bara, nĩguo njĩkĩte haha ngenetie mũno. Tiga gũcogothwo, ona kũgeithio bara ndigeithagio. Mwathani arogocwo. Moiga mahĩtia nĩ mao, nĩ mũtikoige nĩ ndĩratua cira. Bwana asifiwe sana. Niĩ ingĩrũgama ĩ, tondũ motion ũkoragwo ũyũ andũ erĩ, njuge nĩ ma mũirĩtu, nĩgetha hagĩe na ngarari tuone anja. Ndika nĩ mwekaga motion icio mwĩ thukuru, na yakoragwo motion ĩtarĩ njega, ati to eat chapati is better than to eat githeri. Arimũ acio mathire kũ? Yakwa we motion rĩu ihana atĩ, ũgakiũria atĩrĩrĩ, why? No discussion nĩ methaga atĩ nĩ magĩthomithagia ũru. Niĩ ndakoragwo rĩngĩ ndirica-inĩ, hakinya nĩ ha motion. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwekaga motion icio, ndiũĩ kana nĩ mwacikorereire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ ndona nĩ mũracokia ciũria wega. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ ũcio waku wathurĩirwo nũ? Ta rĩu rĩrĩa ndĩrĩtwo Kawerũ Kahiũ Njũgĩ nĩ Reverend Rachel rĩ, nĩ ndĩmwĩra ũrĩa ndamuonire. Na ngĩmuona ngĩmũtarĩria gwitũ ũrĩa kũhana, tondũ ngĩmwĩra gwitũ nĩ kũrĩ andũ megũkwenda na kũrĩ andũ megũkũmena, na acio makũmenete rĩ, nĩo ngomba gũgũtwara kũrĩ o. Nĩ ũkũmaigua na nĩ ũkũmona. Na ngĩmwĩra nĩ ndĩmahete rĩtwa, ndĩmetaga Boko Haram. Na ũguo nĩguo gwathire. Agĩeterera tũgĩthiĩ handũ, ngĩmwĩra nona rĩu ngurubu ĩrĩa ndĩgũkwenda. Nona ngurubu ĩno ĩ hau gatagatĩ-inĩ, no ngurubu ĩno nĩ ĩgũkũiyũkia, to nayo nĩ yake, nĩ ya Ngai mũnene. Tũgĩthiĩ he Boko Haram. Gĩthire witũ, ndererwo atĩ angakũrathire atĩa, rĩu niĩ ũyũ mũndũ ũronire, ngakinya Reverend Rachel, githĩ ndiragũkanĩtie. No nĩ wega ũhege mũndũ waku ũhoro wakwa nyũ ũrĩa kũhana, na ũkamwĩra maitũguo nĩ agũrũkaga thaa 8 cia mũthenya, ciakĩra akoragwo enomo. Ũguo gataimu rĩrĩa rĩrĩ kĩongo gĩtarĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Baba witũ rĩ, nĩ aragia ũru akundĩte kĩndũ, tũgũtaima atakundĩte kĩndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũbatiĩ kũrũĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩaku. No gĩthura rĩ, nĩwe wĩthuragĩra.
ti andũ anyu wathurĩra, ti maitũguo wathurĩra. Gĩthirĩ rĩu ũyũ na hĩndĩ ũrĩa ũramũkagua rĩ, ũrakawagua ngarinde rĩ, nĩ mũmũ ta thaithi mũigiorogi na nĩ mũiruci. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia wakwa tunĩhĩte wega ta nyanya ya iganjo, warorania guoko ũkamaka, ũkarigwo rĩu nũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩra ũrĩa ũngĩ ũyũ nũ. No gũgĩtheka twagĩthekaga. Nĩ ũngĩ ũragire rĩu. Matua maku makoragwo me maku kana me ma mũciari waku. Matua maku makoragwo me maku kana me ma andũ anyu. Matua maku makoragwo me maku kana me manyu. Tũgĩthiĩ harĩ ũcio ũngĩ, ngĩmwĩra ũyũ rĩu egũkuonia nĩ akwendete, ambe amenye atĩrĩrĩ, kana wĩ mbeca ũngĩhota kũmwĩkĩra shopping nacio, ambe amenye kana wĩ kanyamũ. Tũgĩthiĩ na muoko ũguo mũrũngi, moko matheri, tata tiga kũmaka. Hĩndĩ ĩngĩ tũgoka rĩ, nĩguo andũ mahana. Tata tiga kũmaka. Tũgĩthiĩ harĩ wa gatatũ, ngĩmwĩra ũyũ nake rĩ, ũyũ rĩ, teka atĩrĩrĩ, nĩgetha ũmenye andũ aitũ, na ndĩroiga ũguo me mĩtambo-inĩ othe, kũu guothe nĩ twagerire, na nĩ moĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Tetha ngiri ũmĩbunje tũgana ũyũ mũnengere ngiri. Nĩguo ona mũngĩũria Reverend Lecha, hau ndikũmwĩra nĩ njukũ nĩguo. Tũgĩthiĩ gũkĩhana atĩa, ũyũ nĩwe mũndũ, ngĩmwĩra na twĩ gatagatĩ-inĩ ka ndeto rĩ, ũmũnengere mbeca. Aciari angĩ makoragwo mahana ngoma njũru na mĩgate. He kabuku twathomaga ũguo tũrĩ anake getagwo ngoma njũru na mũgate. Akĩoya mbeca ũguo no ici mwĩnacio, gĩkia mũhuko, ona cai wahagĩragwo riko tũtiaheirwo. Ngĩmwĩra ũguo rĩu nĩ wathoma mwarĩ wa ithe witũ, rĩu niĩ rĩ ndinagũtwarĩra andũ aitũ, nĩ niĩ ndakũhikia. Andũ aya gũtirĩ hĩndĩ magakwenda othe, gũtirĩ hĩndĩ magakũiyũkia othe, ona arĩa tũciaranĩirwo nao. Ona ndũngĩkiuga nĩ mũnyaka kana nĩ mũtinoĩ, Waithĩra ndakĩrĩ hoĩ. Inĩrũĩ, mathainĩrũĩ, atĩ nĩ mũkũgianĩra John nake nĩguo anjĩraga nĩ tũngĩgianaga mũno. Maitũ nĩ aranyenda na gũkũ nake nĩ aranyenda na gũkũ. No andenda advantage nĩgetha akĩhote gũtungata. Mwathani arogocwo. Mathĩna maya rĩ, inyuĩ mũtikoragwo namo? Ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ a mũndũ makoragwo mahana ngoma njũru na mũgate, na nĩ kabuku getagwo ũguo. Ũguo thiĩ ũgethe na kũu. Andũ mũtarĩ ũndũ makwendagĩra ũndũ mwega, andũ matagwĩciragia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tua matua maku, o ta ũrĩa ũtuĩte matua ma gũtungata Ngai, tungata Ngai. Rĩu tarĩ mũtumia ũcio aranjĩrĩire atĩrĩ ndainũkaga kwao, tondũ aroraga nyina ũguo akamenya nĩ angĩrĩ na mũciĩ. Atĩ ona kwĩ handũ akinyĩre akĩgĩa na depression, agĩthiĩ kũrĩ mwanake ũrĩa ainũkĩtie mbere akĩmũria kana no ũtũhikie tũrĩ ithuerĩ na ũyũ. Akĩmwĩra rĩu tondũ naguo kanitha ndũretĩkĩria rĩ, chance ĩyo nĩ yorire. Nĩwona? Ndakwĩra nĩ kũrĩ aciari mahana atĩa. Kabuku kau getagwo ngoma njũru na mĩgate. Nĩ kũrĩ andũ anyu mahana ũguo. Na nĩ ciũria iria njũrĩtio haha.
Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndikwaga gũcicokia imwe iria ngũhota, na iria ngũremwo rĩ nĩcio mwonaga ngĩmũria tuge atĩa, mũkwenda twĩke atĩa? Tukũhingĩrwo nyũmba na nĩ yaku, nĩ mathainĩ we tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Kũgĩa na mathainĩ mũhoi Ngai nĩ kĩama kĩa Ngai. Arĩ wa mwena wa mũtumia, arĩ wa mwena wa mũthuri, gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. No nĩ gũkĩrĩ nao makoragwo marĩ ahonoku no ti akũũre. Na nĩ moĩ Joshua makoragwo na Musa na Haroni, no ti gũkũũrwo nĩkuo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata. Tondũ mũciari ũcio erekeria kĩrathimo harĩ we nĩ ũtheremaga, tondũ ena kĩrathimo kĩa mũciari na nĩ mũndũ wa Ngai. Na reke ndĩmwĩre, mũnyonetie maũndũ nginya ndĩrakorire hau ũguo ndĩna mbuĩ cigana 3 haha mwena ũyũ, ndĩracitaraga ira ndona ndĩna mbuĩ 3 ici ti cia kĩrukai, nĩ cia wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ngai akĩrĩ o mwega. Haleluya. Githĩ to twakĩaria maũndũ marĩa makĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ, mamwe ma marĩa maratũhatĩrĩria, ciũria iria njũrĩtio ngagĩcokia. No angĩkorwo wĩ mũndũrũme, watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Na watua gũtuĩka njamba, tuĩke njamba ki. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumia ngatha. Ũtuĩke mũtumia ngatha, no tuĩke mũtumia wa gwaka mũciĩ wake na moko make. Mũtumia mũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ wake, no ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia tharagia. Ndũkamake nĩ maruo na mathĩna marĩa ũgereire thĩinĩ wamo. Ũmĩrĩria, tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Ũrĩa waririe ũhoro wake nĩ Danieli. Ũhoro ũcio wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya mũno wa Danieli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩracirorire na gĩcicio ndona tũnyamũ twa white, ngĩthiĩ kwĩhura ũguo ndĩrakora nĩ mbuĩ cigana. Ndoiga nawe ũkanitha onaguo nĩ woka mũno. Na tondũ nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwene mũtharaba-inĩ, niĩ ndirabatara gũthiĩ kaburi atĩ gũtuĩke nĩ ndakuĩra kanitha. Nĩ wakuĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Otho na tũmĩaka no tũkĩnjĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ndĩkĩrĩ na tũu. Haya, kĩtombe tũkĩheo rwĩmbo nĩgetha ũkĩguũrie thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano, tũgĩthome kiugo kĩa Ngai. Na ciũria iria itanacokia tũngĩtua nĩ gũcokia ciũria tũtekwarangia hanini no ikorwo itarĩ na cama, na iria itanacokia ũkaiganĩra, tondũ nginya hote gũcokia ciothe. Ũkaiganĩra tu nĩ tondũ wa Mwathani, no ũgathikĩrĩria kiugo tondũ rĩrĩa kĩrathiĩ na mbere niĩ ndikugĩte atĩrĩrĩ, na mũnyita mũno, ndikugĩte tũcuke aciari aitũ. Nĩ ciũria icio ngũrĩtio hau mbere ngũcokagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Kĩtombe tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano, na ndũkorote, na ndũgathinĩkanie, na ndũgetĩkĩre gũthinĩkanio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wanyu, umekulia ndo wanyu tire nyumba ya
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Uyu ũraigua nake nĩ akinyĩte mũico rĩ ndakoimbĩria nĩ acoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩanga no nginya ũrĩhĩtũka waga ũcokagĩra gĩothe ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Thinashara nginagia thaa 2 cia rũcinĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tondũ ndona andũ maroria ũhoro ũcio ũrĩa ũtarĩ na ũrĩa ũhana, ona niĩ nditigithagĩria, ndigagĩrĩra maũndũ mothe nĩ maikara wega ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũhotithia, tondũ nĩ kũritũ. Mũtikae gũkua ngoro nĩ ũndũ, na ndũkanae kũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ, tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Ke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai tũtigakĩarie mũno, na ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũrathomire haira, na no nyende mũno mũno he mũthuri wa njĩra atĩrĩrĩ, kaingĩ na kaingĩ andũ matongoragio nĩ kũrigwo, no matitongoragio nĩ kũmenya. Na anjĩra atĩrĩrĩ, ona watumia rĩ nĩ moime mĩciĩ manyitĩrĩre mĩciĩ ĩrĩa mahetwo nĩ Ngai, na wathuri rĩ moime mĩciĩ manyitĩrĩre mĩciĩ ĩrĩa mahetwo nĩ Ngai. Nĩ niĩ mũhunjia mũrata. Ira nĩ tũrathoma ngire, no rĩrĩ tũrathomire kũnako, ta ndirikania kũndũ kũmwe tũrathomire, tondũ nĩ tũrathomire kiugo kĩa Ngai, nĩ tũrathomire mabuku matiganĩte, na Ngai no mũtugi. Mothe niĩ nĩndĩramaririkana, ngwendaga ũndirikanie, na tũtigakorwo tũraruta wĩra wa tũhũ, gũkorwo tũrathoma ũkariganĩrwo. Yes, one ũguo nĩguo nyendaga rĩu. Isaia 29 mũraini wa 9 nginya 11. Nĩndona nĩ muokĩra andũ a Ngai, mũtirĩ toro, nĩ kĩboko ingĩoya o harĩa mũndũ arĩ. Nĩtũrathomire kũndũ kũingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona rĩu kĩũria gĩkĩũrio mũgacokia ũguo ngamenya atĩrĩrĩ, 99% arĩa mararĩ kuo nĩ maranyita maũndũ,
Tareke tuingire thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano. Ningĩ twambĩrĩrio kamũra-inĩ ka mbere o ũrĩa tũrambĩrĩirie. Ningĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki ngĩona mbuku yandĩkĩtwo mwena wa thĩinĩ ona igũrũ na ĩkahingwo nĩ gũcinĩrĩrwo tũtembe 7 twa mũhũra. Githĩ tikĩo kĩratũmaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 29 kamũra-inĩ ga 9, tũrathoma ũguo ga 10, tũrathoma ũguo ga 11, tũroka tũthiĩte ũguo na nĩ tũrathomire mabuku maingĩ. Nĩ tũraingĩrire Galatia, nĩ tũraingĩrire Mathayo, nĩ tũraingĩrire Atũmwo 2, nĩ maira nĩ tũrathomire. Na tũraingĩra hanini ũhoro-inĩ wa Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. No tũraingĩraga maũndũ maya mothe, reference yamo ĩrĩ kũguũrĩrio ithano. Tareke tũingĩre rĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Nĩ ngwendaga tũrũge, ndacoka ndona nĩ ngũmũ-confuse tondũ rĩngĩ hihi na rĩngĩ to tũrĩ o hau, ndona reke tũthiĩ na mbere kahora kahora. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ na tũtitaũrĩte kũguũrĩrio ithano. Tũrambire kũingĩra thĩinĩ wa mabuku-inĩ macio na tũtaneka atĩ mũno rĩ, taingĩra thĩinĩ wa kĩambĩrĩria nĩ ibuku rĩrĩkũ? Genesis. Genesis 49 mũra-inĩ wa 9. Nĩ tũraingĩrire nĩ twathoma Genesis 49 nĩho ngũkwĩraga kũrũga, no ndaigua tondũ ũndũ ũcio nĩguo Ngai andeithĩtie rĩ, nĩ ngũhĩtia tũthome. Haya, Genesis 49 mũra-inĩ wa 9. No tareke twambĩrĩrie mũra-inĩ wa 8 nĩgetha ũnyite. We Juda rĩ, nĩ kũgathwo ũrĩgathagwo nĩ ariũ a thoguo, na kuoguo guoko gwaku gũgakinya o ngingo ya thũ ciaku ũcitorie biũ. Guoko gwaku Juda gũgakinya Mwathani arogocwo, gũgakinya ngingo ya thũ ciaku na gũcitorie biũ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũcoke rĩu maandĩko-inĩ, rĩu ona wamba kũũria kĩũria kĩngĩ ndigũcoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ we Juda rĩ, nĩ kũgathwo ũrĩgathagwo nĩ ariũ a thoguo, na kuoguo guoko gwaku gũgakinya o ngingo ya thũ ciaku ũcitorie biũ. Nao ariũ a thoguo nĩ magakũinamagĩrĩra. Ariũ a thoguo nĩ magakũinamagĩrĩra. Nũ ũyũ ũraria maũndũ maya? Ririkana nĩ Jakubu rĩrĩa etire ariũ ake. Ona ũngĩthoma kwambĩrĩria mwe nĩ ũkũigua. Nĩgetha rĩrĩ, o mũhĩrĩga ũgaĩrwo maũndũ marĩa maringaine na mũhĩrĩga ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Twacoka harĩ mũhĩrĩga ũyũ wa Juda nĩkĩ? Na nĩkĩo ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ona ndimenyaga na nditaũkagwo nĩkĩ gĩtũmaga andũ marũe na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio ithano yothe, nĩkĩo twacoka na haha thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria 49 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 8 ga 9. Tareke tũthome. Juda nĩ kĩana kĩa mũrũthi, we mũrũ wakwa, nĩ wambatĩte ũkainũka ũhũnĩte kĩrĩa ũnyitĩte. Atĩrĩrĩ, einamirie agĩthuna ta mũrũthi, o ta mũrũthi wa mũgoma, nũ ũgakĩmwarahũra? Rũthanju rwa ũnene rũtikehera harĩ Juda,
ruthanju ruo thamaki, ruthanju ruo riithi. Ruthanju ruru ruonetwo thiini wa muhiriga-ini wa Juda. Uriithi wa Jesu Kristo wonetwo thiini wa muhiriga-ini wa Juda ni mundu uyu wetagwo Isiraeli. Uyu wari na ariu ake, ihĩĩ ciake ni ukunjira ciarĩ cigana. Nake Jakubu imĩte harĩ ũ? Tajirai atirĩrĩ, Jakubu imĩte harĩ ũ? Isaka imĩte harĩ ũ? Nĩkĩ gĩkĩ Isiraeli ambia kũratha harĩ mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Juda? Nĩkĩ ambia kuona? Nĩkĩ gĩkĩ ambia kuorota? Ndika nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Na Jesu ndona YouTube tarĩ nyĩmbo ĩrathaka. Ĩno yakwa thimũ ngwĩciria ĩkĩrĩ ndwaru, ndĩrona ĩgĩthaka nyĩmbo haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ĩno ĩngĩ ĩno ĩkwenda gũteo thaa ici. Juda nĩkĩ Jakubu nĩkĩonete? Ndiĩ kana nĩ wanyitithania maandĩko maya na ũhoro wa mũndũ ũyũ ũrona maũndũ maya, ũririkane nĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa anene a Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maandĩko maratwĩrire nĩ roho wa muoire, ũkĩmwĩra ũkana gũkũ, katiguo kiugo kĩratwĩrire nguonie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya thutha ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ gaka ga 9 na 10. Juda nĩ kĩana kĩa mũrũthi, we mũrũ wakwa, we mũrũ wa Jakubu, we Juda mũrũ wa Jakubu, we wĩ kĩana kĩa mũrũthi we. Na kĩana kĩa mũrũthi nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ. We mũrũ wakwa nĩ wambatĩte ũkainũka ũhũnĩte kĩrĩa ũnyitĩte. Atĩrĩrĩ, einamirie agĩthuna ta mũrũthi. Kwĩinamia nĩ kuga kũnyihĩrĩra. Atĩ einamirie anyiha iganĩra rungu rwa metha. Ta hĩndĩ ya kopu mũthuri wetagwo Leonard Baba Botera. Ati unatangazia wapi? Niko hapa chini rungu ya mesa mzee. Ni fuataga history nĩ kũigua ndaiguire akĩaria kĩhonjo handũ. Tondũ ndona ũthũndi akĩrĩ mũkĩĩgu, ndario mũũgĩ. Akĩinamia akĩiganĩra rungu rwa metha. Bwana asifiwe sana. Nĩngugĩte tũtikwamba kũrũga haha tũthome haha, no ndona tũtikũnyita wega thĩinĩ wa kũgũrĩrwo ithano. Agĩthuna ta mũrũthi, ona ta mũrũthi wa mũgoma, no ũgakĩmwarahũra. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩithi ũkĩario kuma kanua-inĩ ka Jakubu harĩ mũriũ. No kĩrathwo, ũrĩithi ũkĩrekererio. Bwana asifiwe sana. Ũrĩithi nĩ warekererio. Rũthanju rwa ũnene rũtikehera harĩ Juda. Na nĩwaigua andũ acio angĩ aithe me hau mathikĩrĩirie, nĩ maramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ona kana rũthanju rũrĩa rũnyitagwo nĩ mũnene, nĩwanyita rũmume gatagatĩ ka magũrũ. Okay, gatagatĩ ka magũrũ nĩ kuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nigetha Rebeka onekane rĩ, Ibrahimu nĩwe hĩtithirie amwĩkĩrĩte gatagatĩ-inĩ ka magũrũ. Nigetha Rebeka ahike kũu mũciĩ-inĩ ũcio. Nĩ mũndũ ũrĩkũ? Ngombo ĩyo yetagwo atĩa ya Ayubu? Ya Ibrahimu, sorry.
Ayubu dinamenya hari imana rithomete horo wa Ayubu umuthi. Uyu waigirwo gatagati-ini ka maguru na akioithio mwihitwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Ruthanju rwa unene rutikehera hari Juda. Ona kana ruthanju ruria runyitagwo ni munene rumume gatagati ka maguru. Gatagati ka maguru ni kuga atia? Gikuyu kiega. Niho kirathimo kirekagiririo. Uturitie maru ukanyiha. Bwana asifiwe sana. Ugatulia maru haha, ukaigira mutwe waku ha maguru-ini, ukerekerio kirathimo. Uguo kirathimo kia Jesu Kristo gitikehera ore. Mwathani arogocwo. Ndikane twanyita. Na he handu tutanyitite. Nigetha riri tutikaruge muge ni kurugirwo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue. O nginya riria muhorerania agoka. Na niwe ugathikagirwo ni nduriri. Muhorerania ni agoka Juda. No ni agathikagirwo ni nduriri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tathikĩrĩria ũigue. Ndenda ũthikĩrĩrie prophecy ĩno ya kuma harĩ Jakubu. Nigetha understand ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa ũmetheru wa tũtembe, kana ũhoro ũyũ ũrĩ ũroererwo hau kũguũrĩrio ithano, kana hena kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ. Ĩĩ hena kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ kuma ũthingu-inĩ wa Iburahĩmu gũka rũgendo-inĩ rwa Isaka gũkinyanĩria kĩrathimo-inĩ kĩa Jakubu. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue atĩ ndigiri yake akamĩohaga mĩthabibũ-inĩ, onayo njaũ yake ya ndigiri amĩohage mũthabibũ-inĩ ũrĩa mwega. Nguo ciake cia thĩinĩ-rĩ agacithambagĩria ndibei-inĩ, onacio nguo ciake cia igũrũ acithambagĩrie thakame-inĩ ya thabibũ. Bwana asifiwe sana. Tareke twarie hanini tondũ ndĩramwĩrire nĩ ngũmũhe ũhoro. Githĩ mũtinaga rwĩmbo rwĩho atĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyũre ngoro. Tareke njokere rĩngĩ. Ndigiri yake akamĩohaga mĩthabibũ-inĩ. Ũguo nĩ mũrĩithi. Na ndakareka ndigiri yake inyue kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Onayo njaũ yake ya ndigiri amĩohage mũthabibũ-inĩ ũrĩa mwega. Na nĩkĩo tondũ nĩwe mwene ndigiri ndaraigua thĩna gũtũma arutwo ake thiĩi mũngĩrĩre ndigiri kũrĩa kwa ng'ania, na mũũrie-rĩ mũmwĩre Mwathani nĩ abatairio nĩcio. Ũrĩa no kũneo anetwo agatuo mũrori wa ndigiri na agatuo mũrĩithi wa ndigiri. No mwene ndigiri niwe mwene thĩ, na niwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũkinya haha he nguo. Nguo ciake cia thĩinĩ-rĩ agacithambagĩria ndibei-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ. Jesu agĩthamba agĩcenjia nguo, no igũrũ nĩrĩo-ĩ. Hĩndĩ arutwo monire ũkengu warekererio nĩ hĩndĩ yake aca ndĩarĩ ya kerĩ. Rĩrĩa mambatire kĩrĩma-inĩ igũrũ na mũndũ ũgwĩtwo John, na nĩkĩo ũrona akĩonio guũri ũyũ, na mũndũ ũgwĩtwo Peter na mũndũ ũgwĩtwo James. Ũkengu wa Ngai na riri wa Ngai nĩ waikũrũkĩire Jesu Kristo, na akĩrigicĩrio nĩ arĩa manakua gũkũ mũhuro wa riũa, mũndũ ũgwĩtwo Elijah na Musa. Nĩgetha arutwo aya mona mataũkwo mamenye gwakuo nĩ gũkariũkwo rĩngĩ.
akirugama mwena uyu na akirugama mwena uyu Elijah na Musa. Petro akihinguka maitho agithie akira mwathani kai guku turi ni kwega ni twakia ithono ithatu giaku kimwe kia Musa kimwe kia Elijah kimwe. Eno uyu ndungi gutiaririo muno no makiona ni agaruruka nguo ciake ni cia kenga cigithambio ni ndibei ya matuini na agikirwo hinya rita ria keri na tutikinyite hau no ni wega ngugwetagira nigetha unyitage riria rioikaine muno ni hindi iria Jesu okire kunyitwo utuku ucio ihinda riake ria gukua ria mahinda ma kuneanwo moko-ini ma Akalidei ria kuhiriria athie kuhoya esiritie ena andu akumutiririra uria wiraga mundu prayer request yaku ugeciria ni urahoerwo ugathie kuria nake uria utumire agakuhoere ri agathie gukoma na haha niho andu a Ngai muhenagio ni ahunjia ati ndumira tigiti nyambate kirima ni undu waku thie ngakuhoere ndukana tume na ngikorwo wana tuma wikire mbeca icio haha thimũ-ini ndumira tigiti thie ngurunga ngakuhoere thiko mugwa undumire tigiti na undumire mbeca iria ngutiga family ikiria nyambate ngakuhoere wakorwo wanatuma ngugithie iyo aria tomba na mbeca icio wanatuma unjikirire haha na nie ndigũkwĩra ndathie gũkũhoera ngathi rũciũ gũciria nyama hawa cira. Amen. Kwaja ndie mbaru noru nituranyitanira na ndikane turatwarana. Hindi iyo Jesu akihoya agithie mbere agikora arutwo ake ni makomete na ni wareciria nio maramunyitirira na mahoya akimoria Simon Peter kai mukomire agithie akereria gatatu agitua cira tondu ni Ngai na njira ya itua riega na icokia ihoreru thimo 15 ni njui atiriri ngoro ina wendo no mwiri uyu nduri na hinya no indi hoyagai tondu Saitani ni ahoire ngoro cianyu rutha nigetha muthunguthie tangano uria thunguthagio. Hoyagai mutigakinya magerio-ini mutingihota guikara na ithaa rimwe ugiagithie kirimo-ini na mbere na kuhoya na hoya akuite nginya murigo waya metoro aya batete na nigetha mamunyitire na mahoya ni makomire na marakoma githaka-ini na kuina ime makangorota toronge no kurigithie no muthemba uriku ndona kwi mundu ngikoma benchi-ini teno na akome na ngorote na arote nyita Ngai ni andeithĩtie ndingĩkoma handũ hatarĩ hega. Bwana asifiwe sana. Ndugeci atĩ niĩ nĩngũkoma ndirĩ ngiri icio ya gũkoma carpet-inĩ ĩno tĩ wĩcirie nĩngũkoma haha ngũhoere ndĩ haha atĩ ũhe tigiti thiĩ kũrĩa njatha-inĩ ngakũhoere. Arutwo nĩ makomire mena Jesu kĩrĩma-inĩ no Jesu akĩmenya ti kwenda kwao tondũ wa ciugo iria ririe Saitani nĩ amũhoire rũtha na o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio inyuĩ arutwo akwa twana twakwa andũ akwa hoyagai mutigakinya magerio-ini. Hindi ĩyo akĩhoya nguo ciake maandĩko moigaga igĩcenjia rangi igĩkenga mũno onake agĩkenga mũno na agĩtata matata ma thakame akĩrutwo igongona kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki na matata ma thakame maitirwo ma mbere nĩ Ngai thĩ. Bwana asifiwe sana. Thigino rĩarĩ igongona rĩa matu-inĩ na agĩcenjerio nguo agĩcenjerio gown. Bwana asifiwe sana. Agĩkenga mũno maandĩko moigaga atĩ nayo njoya ĩrĩa yamũhurutagira njoya nayo nĩ thakame matata marĩa matataga agĩtata njoya cia thakame nayo njoya ĩyo ĩragwo njoya nĩ thakame
nĩ kĩndũ kĩragwo gĩtaramenyekana kũrĩa kĩroima, no kĩroima thĩinĩ wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Na arutwo marĩ oha. Arĩkia mũrũ wa Ngai, tũraria ũhoro wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa tũrũmagĩrĩra na ũrĩa twendete na ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre ũhoro wa nguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nguo ciake cia thĩinĩ rĩ, agacithambagĩria ndibei-inĩ. Onacio nguo ciake cia igũrũ acithambagĩrie thakame-inĩ ya mĩthabibũ. Jesu ahũrwo, nguo ciake nĩ ciatarũkangire, no nguo yake ya thĩinĩ, njaga ĩrĩa nene ndĩkoneke, gũtirĩ mũndũ waririkanaga ũhoro wayo. Ĩno ĩngĩ ya igũrũ na ĩrĩa yahumbĩtwo kwa Herode, yoirwo nĩ thigari na makĩmĩũthĩra. Mwathani arogocwo. Nguo ĩno yatarũrangirwo ya Jesu Kristo, yathambio na thakame ya mĩthabibũ, we nĩwe woigire mũthenya wa mũico, ndigũcoka kũnyuanĩra na inyuĩ rĩngĩ ndibei ĩno ya mĩthabibũ. Ũguo ithambia rĩa mĩthabibũ rĩgĩthenga. Ithambia rĩa thakame rĩkĩoya ithenya rĩarĩo. Ũhonokio ũkĩambĩrĩria gũtherio na thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo na kuonanio kwa Jesu Kristo, athuri aya tene nĩ marathaga. No makĩratha, marathagĩra ciana ciao maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Na harĩa tũranyita ũkanjĩra ndũranyita tũgathiĩ kahora, nĩgetha tũkinye thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano. Rĩu rĩ, ũngĩringithania Juda na Jesu Kristo rĩ, rũgendo rũrũ rwakĩrĩ rũraihu mũno na nĩ mĩaka mĩingĩ, reke ngwĩre. Ũguo rĩ, mũthuri ũyũ wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Jakubu kũrĩ ũrĩa onete. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ ũrĩa ataũkĩtwo. Ngai witũ arogocwo. Kama kĩo nĩ message icio, nĩ ndaimono ta iria ingĩ. Joseph acitharia na kompyuta. Na block na beo. Ici nĩ cia ndaimono cia iria-inĩ. Yeah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndiũĩ kana twanyita. Hallelujah. Eka kamathaa mathirire andũ a Ngai. Nĩkĩo tũrathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano, na nĩkĩo ndamba gũgũcokia thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano, nĩkĩo ndamba gũgũcokia thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, nĩgetha wone hinya ũyũ harĩa umĩte na mĩri ĩno harĩa yumĩte na harĩa ĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Ningĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki, ngĩona mbuku yandĩkĩtwo mwena wa thĩinĩ ona igũrũ, na ĩkahingwo nĩ gũcinĩrĩrwo tũtembe mũgwanja twa mũhũra. Ngĩcoka ngĩona mũraika wĩ hinya
akianĩrĩra na mũgambo mũnene akoria atĩrĩ, no mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo amethure tũtembe tũu, nĩ ũyũ wĩna hinya ta kĩana kĩa mũrũthi. Bwana asifiwe sana. Na gũkĩaga mũndũ igũrũ ona kana thĩ. Na hau nĩho ndĩrakwĩrire ahangenagia mũno tĩ nginya rungu rwa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ona kana thĩ kana rungu rwa thĩ ũngĩhota kũhingũra mbuku ĩyo ona kana mĩbare. Tiga ũyũ warĩtie ũhoro wake nĩ Jakubu kuma kĩambĩrĩria. Koguo nginya rĩu haha tũrĩ na akĩrĩkia wĩra akĩambata igũrũ aikarĩte thĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ tũtiroiga aroka rĩngĩ ndaroka rĩngĩ mũhunjia, ndaroka wa gũtũhingũra maitho kuo, no aroka nĩgetha aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩ mũthamaki, na aroka kũgĩra kanitha ũrĩa mũtheru. Amen. Ũcio nĩwe Jesũ ũrĩa tũraria ũhoro wake, na ngwĩciria nĩ wamba kũnyita wega nĩ tondũ wa ibuku rĩu rĩa kĩambĩrĩria. Tathikĩrĩria thome kamũraini ka 4 na 5 twambe tũkinyie hau. Mũndũ ũyũ onio maũndũ maya tondũ nĩ kwĩrĩrĩirwo atĩrĩrĩ, ũka nguonie maũndũ maya. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana egũcokia atĩa tondũ nĩonio, na niĩ ngĩrĩra mũno nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wakorirwo mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo ona kana mĩbare. Mũrũ wa ithe witũ Johana agĩita maithori na akĩrĩra mũno nĩ kuona onake ti mwagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ wakorirwo mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo ona kana mĩbare. Kũmĩbara rĩ nĩ kuga ona kana mĩrore. Na ithe nyonaga ta andũ arĩa mathomaga mbuku tene ta content yothe yakoragwo ĩkĩtwo atĩ ĩkandĩkwo na haha thutha. Ũguo kĩenda kũmenya ũrĩa ibuku rĩroiga rĩ, novel arĩa mathomaga novel ici cietagwo James Hadley na Robert Ludlum nĩ ciathirire, Ngai arogocwo. Mathomaga na haha thutha content ĩrĩa ĩna haha thutha, rũgano rwayo rũgacotenwo mũno ruothe rũgekĩrwo haha thutha. Rĩu kaũndũ gaka kana haha thutha rĩ nĩko gakwĩraga kana nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩu tondũ makorwo mahighlightĩte tũmaũndũ tũrĩa twĩ cama mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũmaũndũ tũrĩa twega tũgagĩkũgucĩrĩrio kaigua nĩ ũkwenda kuona mũndũ ũcio ũrĩa ekire atĩ atwarithagia biribiri na bikibiki na gũtũ, no nyende kuona ũrĩa mĩtwarithirie. Rĩu ũgakĩhingũria ibuku ũkambĩrĩria gũthoma. Yes, yetagwo preface. God bless you. Nao athuri arĩa ũmwe akĩnjĩra tiga kũrĩra atĩrĩrĩ, mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, harĩa tuma kĩambĩrĩria 49 wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi rĩ, we nĩ atoranĩtie agakĩhota kũhingũra mbuku ĩyo amethure tũtembe tũu mũgwanja twayo, mũtiga ya meni nene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ twanyitanĩra. Ngai amũrathime mũno. Tũngĩkĩria hau nĩ ngũrũgarũga. Ngai witũ nĩ amwendete, ariũ na aarĩ witũ, na Ngai witũ nĩ anyendete, na Ngai witũ nawe nĩ akwendete. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria uigue mũgambo wa athuri arĩa 24 mũthuri ũmwe tu akĩona maithori ma mũndũ gwĩtwo Johana. Tareke tũhũthĩre ciugo iria athuri mangĩhũthĩra. We kamwana, tiga kũrĩra mwana wa niĩ, tiga kũrĩra mwanake tondũ rĩu na warĩra rĩ, angĩkorwo we nĩ waremwo rĩ,
na ithuĩ tũtinahotana, na ithuĩ athuri 20 nacio na kwanja niĩ mũkũrũ kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa athuri rĩ, nĩ harĩ na ũmwe tu. Nao athuri arĩa ũmwe akĩnjĩra tiga kũrĩra, atĩrĩrĩ, mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi rĩ, we nĩ atoranĩtie agakĩhota kũhingũra mbuku ĩyo, amethũre tũtembe tũu 7 twayo. Ũcio mũrũthi ũcio wa Juda, kĩana kĩu kĩa mũrũthi kĩonetwo nĩ guka wao. Bwana asifiwe sana. Weri nĩ atoranĩtie, ũguo kamwana tiga kũrĩra na tiga gũtangĩka. Ngwĩraga hũthagia ũguo nĩgetha mũndũ wothe akanyita. Tiga kũmaka, tiga kũigua hena thĩna. Tondũ na warĩra rĩ, ũrĩa kĩana kĩrĩa kĩa mũrũthi rĩ, nĩ ahotete kũmethũra, ona nĩ ahotete gũthiĩ mbuku ĩyo thuru. Nake Ezekieli akĩrwo tarora, wone gĩkũnjo kĩroka gĩkwĩbĩra. Bwana asifiwe sana. No nĩtũgũkinya hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkamerio gĩkaiganĩra nda ya mũndũ, igũrũ rĩkuo na kwa ngoma gwĩkuo, nĩwe ũthura. Na ithuĩ tũtikainamĩrĩra mĩhianano, tũtikahoya Ngai nyeni, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtikambararia ngai cia Baali, icio ciago na aragũri, na icio cia gũthĩnjĩra mbũri na thungura. Mbũri ciathira mũrĩthĩnjaga thungura nĩ niĩ ndera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tareke gũcokere kamũraini gaka ga 5. Nao athuri arĩa ũmwe akĩnjĩra, nĩ waririkanio, athuri arĩa ũmwe akĩnjĩra tiga kũrĩra. Ona yo ngĩigua mũndũ ũramũthaitha tiga kũrĩra, ithe ndũgũgĩtirwo mũrore wega, no kĩgiria maithori. Gacibũ yakwa nĩ yoirwo. Tiga kũrĩra. No mũndũ kũrĩraga rĩ, ndũĩ ndacokagia ũthiũ nomo hau. No andũ a Ngai maucokagia hau nĩgetha mone wega. Amen. Tiga kũrĩra John tiga kũrĩra, Johana tiga kũrĩra. Na agĩtiga kũrĩra. Rĩu agĩthikĩrĩria. Na nĩkĩo aroiga athuri arĩa nguonete harĩa rĩ, na ndacoka ndonio ciũmbe-inĩ iria i muoyo rĩ, ũmwe akĩaria. Nao athuri arĩa ũmwe akĩnjĩra tiga kũrĩra, atĩrĩrĩ, mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi, we nĩ atoranĩtie agakĩhota kũhingũra mbuku ĩyo, amethũre tũtembe tũu 7 twayo. Haleluya. Nĩtũiguanĩra. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩndĩmwendete. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Rekei tũtũrĩre Ngai, rekei tũrĩithio nĩ Ngai. Ngacokia ngatho nĩ arĩa mekũruta sadaka ciao. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka cianyu, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa sacrifice cianyu, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa 10% yanyu ĩrĩa mũrutĩte na ĩrĩa mũkũruta. Ngai ũyũ aromũrathima, Ngai ũyũ aromuongerera. Arĩa mahũthĩrĩte thimũ ici, arĩa mahũthĩrĩte paybill number, na arĩa mahũthĩrĩte account number ya kanitha Theophilus Church, Ngai witũ aromũtũria, na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene. Nĩtũgũthiĩ haraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na we ũharĩrĩirie kũruta igongona rĩaku, kũruta sacrifice yaku, kũruta mũhothi waku, ruta ũtekũnegena. We ũharĩrĩirie kũheana indo ciaku nyũmba-inĩ ya Ngai, heana ũtekũnegena. No heana indo nyingĩ
Saitani eciragia to tangĩheana. Taheana ũmuonie indo icio wĩna cio nĩ cia Ngai na no ũheane ũtigwo ũtarĩ. God bless you. Bye bye. Theophilus TV, Murata wa Ngai.